Ũngĩingĩra ndege ũtarĩ mũthomu nĩguo rĩu rĩ karũgano gakwa kahana ũguo Jeff agweta niĩ njĩtagwo Daniel Mũnene kuma Laikipia West constituency na nĩtwacemania na Jeff mũthenya ũmwe after niĩ ndagwa atũgĩtere Tanga agĩkĩmwĩrĩra ũrĩa wothe ngĩkangĩte niĩ ndathomire na ciarĩirwo kũrĩa Laikipia West ngĩthomera cukuru wa Thũbiri secondary icoka ngiuma hau ngĩũka university na ngĩrĩkia icoka ngĩanjirie haso ngĩandĩkwo ngĩthiĩ mwena wa Marirare ngĩanjia wĩra wa ũbundi na kũu ngĩrutarutanga na kũu tondũ wĩra naguo ti muoneki Kenya na after gũikaikara kũu ngĩcoka na mwena wa Nairobi ngĩũka ngĩhingũra kambuni ya mwako ĩtagwo Jendacom Enterprises Limited rĩu ndĩ mĩako-inĩ he mũndũ waheire kawĩra na ha Embakasi rĩu o Friday rĩ niĩ ndokaga gũkũ Nairobi nĩgetha njũke njoe mbeca nĩgetha Saturday rĩhe andũ no mũthenya ũrĩa ndakinyire mũthenya ũmwe wa Friday ndoka ngĩũka tene akĩnjĩra koguo hang'e hau raundi kamwĩra ndĩkie kamũcemanio nĩ gũkũhũrĩra rĩu niĩ ndathiĩ gĩtĩ-inĩ gĩa kanjũ ngĩikara thĩ ho ngĩetereire akĩrĩkie nĩgetha akĩhũrĩre niĩ ndakorirwo nĩ mũndũ hau mũthũngũ mũndũ ũngĩ ningĩ wĩ Nyahururu rĩ akĩhũrĩra thimũ ndakũmenya mĩgũnda ĩkagwo Saciko ya Nyahururu ya mwena wa Laikipia rĩu ndakĩmwetagira na nyukie mũthũngũ nake nĩ aigua ngĩgweta na nyukie na guci na nyukie rĩu rĩ gakĩrĩ karũgano karaihu tondũ rĩrĩa ndakĩrĩkire kwaria nĩ anjĩrire ndĩigua kĩgweta na nyukie na mũndũ ũyũ aumĩte o kwao noka athi na nyukie onete cukuru ya disability ĩna nyukie rĩu nĩ ndagĩmwĩrĩire kũu ngĩmwethera mũndũ wa kũmũtwara tondũ ngĩahotire kũmũtwara ngĩmũhe a very good hospitality through someone else na gwagĩthire ndagĩka ya mũico mũndũ ũcio nĩ acokire agĩũka Kenya maita mangĩ ta matatũ na rita rĩa mũico agĩũkire na mũtumia wake na ngĩkĩmatuga wega na ngĩkĩmatungata nao makiuga ũrĩa tũkoretwo ũgĩtwĩkĩra gũkũ no tondũ tũgwĩkĩra the same bũrũri-inĩ witũ rĩu ũguo nĩguo niĩ ndĩyoneire Scotland yes ũkĩandĩkwo nĩ kambuni ĩtagwo rĩu ndathiĩ kũu rĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩwe warĩ the CEO appointed by the Queen Elizabeth wa Energy World Corporation of Great Britain rĩu nĩ kũu nĩguo ndathiĩ ndĩruta wĩra the first black na Energy World Corporation nĩtũmĩte menye maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ kambuni ĩhũthagĩra natural resources that is wind and solar systems na wind nĩ wega ũtheria hau nĩ rũhuho mwana wa ithe witũ rũhuho coka kanitha rũhuho wind and solar systems actually ũrĩa andũ aya mekaga rĩ kambuni ĩyo ĩkaga rĩ ĩthiaga mabũrũri-inĩ marĩa matakorwo na ũingĩ wa mbura magacenjeria andũ arĩa maikaraga kũu mĩtũrĩre through natural resources rũhuho na kariũa na rĩu rĩ mabũrũri maya mangĩkorwo matarĩ na mbura ya kũigana rĩ kũndũ kũu gũtiagaga rũhuho na gũtiagaga kariũa nĩkĩo gwĩtagwo rĩmwe nĩ desert rĩu mathiĩ kũu rĩ tũthiaga tũkenja borehole is only just 6 inches karima ka 6 inches wenja borehole ũgacoka ũkamĩconnect na solar systems kana windmills maberereki marĩa mahũraga rũhuho wamĩconnect kũrĩa irĩma-inĩ rĩ ũkaiga matangi ma cast matangi marĩa macuma andũ aingĩ nĩ moĩ matangi marĩa makoragwo moetwo handũ igũrũ macuma makaigwo kũrĩa kũndũ kwĩna irĩma rĩu solar ĩno ĩhũraga maĩ ma borehole kuma borehole ĩkambatia irĩma-inĩ kũrĩa kwĩ matangi magacoka magekĩra drop mĩberethi ya maĩ ĩkauma kũrĩa itangi-inĩ rĩrĩa rĩ handũ igũrũ ĩgaikũrũka na gravity ĩgathiĩ kũrĩa andũ aikari rĩu ũguo nĩguo Energy World ĩkoretwo ĩkĩgeria gũcenjeria andũ mĩtũrĩre. Karibu sana gwĩciria kau nĩ tũkoretwo twĩ nacio rĩ we nĩ ũrutĩte wĩra na mabũrũri macio ithuĩ nĩ twĩkagĩrĩra ũhoro ũcio wĩgiĩ gũcenjia kwa rĩera reke njuge gũcenjia kwa rĩera nĩ ũndũ ũbataire gũkorwo wĩkĩrĩirwo mũno nĩ bũrũri ũyũ na ithuĩ Kenyans twĩna gathĩna kamwe na ti Kenyans atheri Africans twĩna gathĩna kamwe nĩ tũkorwo tũkĩigino mũno maũndũ ona twaigua atĩ kwĩna ũcenjia wa rĩera tũtikagĩrĩra maũndũ macio kini tukenda kũmenya ũcenjia kwa rĩera gũkũ rĩ kũroka atĩa nĩkĩ kĩratũma rĩera rĩcenjie nĩ meharĩria marĩkũ macio tũbatie gũkorwo twĩkĩrĩte twĩigĩire ithuĩ nĩgetha rĩera rĩgĩcenjia rĩ tũgakorwo twĩ sawa rĩu ithuĩ tũiguaga kwĩna climate change na tũgaikara o kawaida mũtũrĩre wa kawaida
which is now hitting us. Na riu andu monete reality. Taru tamia kate tano go mithiru. Gwitu Laikipia tuli arimi ya bebe na ngano go na waru. Na miaka 5 mithiru. Ithui twagite gukorwo twina kimera kiega. Uri andu magethaga tene. Ni tondu mahinda maria twakoragwo tugitanya mbura ati ni kura. Mbura ni yacenjirie. Rĩngĩ tweterera mbura yure mweri wa 3 na mweri wa 4 mweri wa 5 hĩndĩ ĩyo nĩ ya tũirio twĩ tũnini ta ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩkaga kura mbura ĩkaura wa 8 hĩndĩ ĩrĩa nginya ciũmire na hĩndĩ ĩrĩa we wĩrĩgĩria atĩ nĩrĩo riũa rĩbataire gũkorwo rĩgĩũka rĩingĩ rĩo mbura nayo yurire mũno rĩu rĩ kwa njĩra ĩyo ĩmwe ya gũkorwo atĩ tũtiramenya ria mbura ĩbatie kura na hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩbatie na rĩrĩa riũa ĩbatie gũka twakorwo nĩ twa rose rĩu rĩ maũndũ maya rĩ nĩ twakorwo tũkĩrwo mbere no tondũ wa ignorance tũkĩigino na nĩ kĩrũ thaa ici bũrũri ũyũ tũgomeirwo nĩ mathĩna marĩa mothe twĩnamo tondũ nginya gwathire handũ arĩmi nginya makĩnoga tondũ tukoretwo tugĩeterera mbura mweri wa 3 kĩambĩrĩria-inĩ mweri wa 4 mweri wa 5 rĩu nginya rita rĩrĩ Jeff tũrathire andũ marakorerwo nĩ mbura matarĩmĩte tondũ wanarĩma mĩaka 5 mbura ĩkaga kura na nĩ wĩitĩrĩire mbegũ ciaku mũgũnda mbura ĩkaga kura rĩu nginya rita rĩrĩ andũ maronia matu marũrũngana ũguo marauga nĩ kawaida mweri wa mbura rĩ tweterera kũ mweri-inĩ wa 7 rĩu nona rĩu nginya ona nginya thaa ici kũrĩ andũ matarĩ mararĩma mĩgũnda yao rĩu nginya rĩu matingĩtonya ti horo wa lack of information tondũ ithuĩ information nĩ tũkinyagĩra no ona gĩtũkinyagĩra rĩ anga ndĩrakwo ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ĩgĩtangathagwo gũkũ Inoro ma TV-inĩ ũguo no amenya nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ nginya radio ya gũthikĩria Inoro na nĩ kũrĩ nginya mũndũ ũcio ũtarĩ na nginya TV ya kwĩyonera mohoro gwĩciria tũkĩaria ũhoro wa information thirikari hĩndĩ ĩrĩa yamenya kũrĩ kaũndũ kabataire gũkorwo gagĩkinyĩra mũingĩ wa Kenya nĩ bataire gũthondeka ma seminars na kũu kũrĩ aikari arĩa maikara macinani kũrĩ arĩa targeted tondũ maũndũ maingĩ marĩa moka Kenya makora targeted nĩ andũ arĩa marĩ kũrĩa macinani ona no nginya ahũria kura kũu thirikari nĩ batiĩ kũmarora mũno na ĩkamakinyĩria ũhoro ũcio na kinyi na mũruta cibũ akerwo abange mĩcemanio ya baratha ya cibũ itũra rĩothe rĩgoka nĩgetha akamera gũkarehwo andũ arĩa marathomithagia ũhoro wa kĩrĩa tondũ rĩ ũhoro wa andũ aitũ nĩ megũtiga mawĩra mao harĩa tondũ nao andũ kũrĩa nĩ aritũ nĩ Jeff ndekire ziaza na andũ nĩ aritũ to nginya gwĩtana mũcemanio atĩ we nĩ ũkire kũhoya kura andũ acio kumĩra moke magũthikĩrĩrie maroka nĩgetha marĩhe wanyita rĩu mangĩgwo atĩ nĩ marathiĩ mũcemanio wa cibũ na hatirauma thani ya mũtu kai hena mbara no information nĩ bataire gũkinyĩra mũndũ o wothe wĩna kaũndũ karoka kegiĩ mũtũrĩre-inĩ witũ na mĩikarĩre-inĩ itũ mũndũ wothe nĩ abatiĩ gũkorwo ena ũmenyo nĩkĩ gĩkĩ kĩroka na niĩ no njũrie wa Kenya kũrĩa guothe mũrĩ na niĩ njere mũno andũ a Laikipia West tondũ kũu nĩkuo nyumĩte nacio nĩo ndĩragĩra no nyende kũmera atĩ kũngiumĩra kaũndũ thirikari iratangatha mũbataire kũmenya ĩtĩkĩrai kumĩra umĩrai mũthikĩrĩrie ona ĩkorwo ndũrarĩhwo nĩ kaũndũ karagũteithia mũtũrĩre-inĩ waku na ciana ciaku ona njiaro iria ingĩ igoka tondũ tohoro wa climate change nĩ wanario mũno nĩ tweragwo no gũtirĩ mũndũ ekaga kĩ wekĩraga mana ona wakinyũkagia makinya rĩu nĩ wakĩigua rĩu rĩ nĩguo kwendwo atĩrĩrĩ andũ maigua kwĩna kaũndũ gatangathwo nĩ thirikari nayo thirikari make sure atĩ ndeto icio nĩ irathiĩ mũno nĩ iraenea kũrĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire to haha Inoro na to Kameme kana Inoro TV kana Citizen TV reke ndeto cithiĩ na magũrũ cikinyĩre andũ arĩa mahaucikaga tondũ nĩ kũrĩ nginya mũndũ ũtarĩ time ya gũthikĩrĩria Inoro rĩmwe nĩ nyonaga marori maya menjaga borehole ngaigua ta ingĩrĩra kana ngaigua ta ingĩmacina ona tikũringa mbeca cia campaign nĩ tondũ wa ũgwati ũrĩa tũkorwo twĩrehereire ithuĩ nĩ tondũ wa kwaga kũmenya ta rĩu thĩinĩ wa Energy World nĩ twabundithagia andũ na niĩ ndoka nginya gwitũ ndanabundithia nginya andũ ngamera ũhoro wa kwenja borehole mũndũ rĩrĩa eta kĩrori kĩu gwake gĩũke ngĩenje borehole kũrĩ mũndũ ũcio nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo macio nĩ maĩ aretha
na mundu othe auga ena right ya gwetha ki mai ya gwetha mai no scientifically ucio ni ugwati tondu hindi ria wathegetha borehole karima kau ka inji 3 ukoragwo ugika kindu gitagwo a permanent crack in the earth that is human made ni mwatuka uthondeketwo ni mundu permanent thiini wa thi we hari we ri utari na umenyo wa ndiki kiureka ri macio ni mai we urenda no scientifically that is a human made crack in the earth ati ni mwatuka wekira thi ni mwatuka tau nyumba teno ingigia na kamwatuka ni twamenya ati nyumba eno ni yagia na ka weakness na nyumba yothe kigwa ni kumagira tumathina twa kuonania tumiatuka na hindi ria yothe yoneka kamwatuka andu aria marugamagira maundu macio mauge nyumba yo ina mwatuka ndingiikarika ni tondu anytime no yuke ki ibomoke hindi ria na ithwe ino thi twamikorire Ngai ni amiumbite uria amiumbite na amiumbite njega muno ni tondu wa ithwe guikara kuo no ni twenda kumithukia through we jio wihurite thiini wa bururi uyu wa borehole na andu aria makoretwo mari ite-ini mabataire ku regulate uhoro wa borehole andu acio reke njuge bururi uyu witu ina thina wa corruption na ignorance uria ngugite tondu ta andu anema nio mabataire gukorwo magikuhetukiria maratathi maku gati twakuhe marwa maku gati riu twagwitikiria wenje borehole gwaku no mekaga uguo through ringi kuheo tubeca tunina haria murango wa thutha kana gukorwo ina muhuthie nginya guthie guthima distance ya kuma borehole ria yenje tuitura riu nerio we urenda kwenja citiganite na uraihu igana cegere gukorwo itiganite na cigana thiini wa energy world ri ndia twandutaga wira kugu borehole imwe machine ya twekagara ku cia solar system machine iyo ina uhoti wa kuhura mai at a radius of 4 to 5 kilometers radius koguo wona wenja irima haria inji 3 mai wekire solar icio ifatie kuhura mai at a distance of 4 to 5 kilometers away koguo diameter ifatie kuhura 8 kilometers to 10 kilometers riu karima gaka ka borehole wenja kamwe haha utiganu uria kabatai gutigana the next kabatai gutigana na 10 kilometers away ni tondu riri je na guku thi tuikaraga ri kuihurite ugwati ithu tukorwo tuikarire ugwati tona guku thi kwina nyamu iria cietagwo volcano materials ina guku thi na guku thi kwina gas yumaga na guku thi na guku bururi witu ri ni tuyoneire maundu ta macio na ha rungai na hana na ikuru ri na ikaria rungai no ma confirm ndeto tucio ni cia mari rungai gwathire mundu mwagita itenga uria kwenja borehole nenja borehole handu ha mai maume na mari mathime ni andu aria mathimaga mai handu ha mai maume komirire gas ya kanaga mwaki hege gucimbwo na haha Kajiado the same hari ngerega kwenjwo handu hangi itararika ngucia no area ya Kajiado ikiuraga nyoni tondu gas ile omire kuori igokana yakanire no ni gas yari poisonous ginya kuri andu tondu andu aria mari hau itura riu othe ni marwarire magithi makiheo urigiti mathibitari-ini no nyoni yari itura riu yothe they all died cigikua ciothe ku Jeffrey ni nema tondu yo heanaga marwa ma kugate ni wetikirio kwenja borehole hau ni ho thina uri na ni no njurie thirikari na tucokirie Ngai ngatho tondu twina mundu urarora bururi uyu gwitwo Rigathi Gachagua our deputy na ni no njire Gachagua haria ndimwire muheshimiwa kwina thina thiini wa ruhonge rwa nema ni tondu maundu maria mahetukagio thiini wa nema makaheo aikari a Kenya rutha rwa kumeka mangi ni very dangerous kuri ithue tondu nema igakuhe marwa ni fatie kurora the distance ya irima riri ria borehole renda kwenja ri guthie riu ringi ri citiganite na uraihu igana ati ni tondu na guku thi uria ngumwirite ri kwina volcanicity na tau material ya volcano ifataraga gukuna karupu huru kani nigetha ichomoke na korona na pressure nyingi na kuria muno na ina kuuthi ethaga o handu ingiona kahuhirio nigetha yumire na tungithi na mbere na wenji wa borehole uria turacienja thiini wa bururi uyu witu generation iria igoka igakona thina muingi muno tondu ona kuri kundu tungithie tha ici kwenja borehole volcanic eruption cianjiriria au na au koguo ri taru thina ri uria tugithoma uria twathomithagio ri
kana uria thomete kuma kuri Energy World thĩ nĩ ikaraga ikĩgariũraga na nĩ kumagira tũnyamũ tũngĩ twĩtagwo twa earthquake na tũtirema kũngĩũka earthquake ta ingĩ tuonete gũkũ Kenya yangĩrĩ na gũkũ guo Baragoi na kũu ĩkĩhũra irĩma ũguo ĩyũka na ngwĩrĩ cio nĩ mwamĩiguire ĩkĩhũra na haha Naivasha gũgĩtuĩka nginya Nairobi nĩ yatigithio hanini tukĩmĩigua kana gũkũ Makueni ĩgĩthiĩ ũguo Mombasa ĩgĩthiĩ ũguo ĩgĩthiũrũrũka iria-inĩ tũmĩigua yathirĩra ya Indonesia kũngiumĩra trema ta icio ciumagĩra cia earthquake na marima maya cracks ndamwĩra atĩ borehole enja ti maĩ tu matheri kĩu nĩ crack nĩ mwatũka wekĩra wa human made thĩinĩ wa thĩ mangĩ borehole ici cingĩkorwo cikuhanĩrĩirie at that short range kumĩre earthquake point iria ciothe no ciconnect na maybe gas icio ciromĩra cirakana mwaki cigatagatĩ ka irima point A gũthiĩ point B hau gatagati no tũngĩkorwo nĩ tũkũregulate wenji wa borehole nĩ kĩenjwo ĩheanwo distance ĩrĩa yagĩrĩire kuma ĩno gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ ona kumĩre earthquake no tũkorwo tũrĩ mwena ũrĩa safe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tau na haha haitũ Embakasi ndĩrona atĩ o broti mũndũ arauga ndenda borehole hũrage maĩ makwa o broti borehole rĩu rĩ marima macio mothe nĩ crack twĩkĩra cikuhanĩrĩirie mũno which is very dangerous koguo nĩ ngũria mathirikari na andũ arĩa maikara thĩinĩ wa ofici cia nema nĩ njũĩ nĩ mathikagĩrĩria Inooro tafadhali kwĩna thĩna ũgwati thirikari nĩ menya ũrĩa ĩgwĩka na kũrĩa macinani ta gwitũ Laikipia nĩ kwĩ borehole iria cienjetwo nĩ athũngũ tene ona tũrĩa ni twathiaga tũkona gĩcuma kĩa borehole tũkerwo atĩ ĩno nĩ borehole yenjetwo haha hena maĩ icio nĩ enough ona nĩ kwenderaga andũ a Laikipia West ndameraga icio nĩ enough tondũ ũrĩa tũrenda gwĩka no tũci connect na powerful solar systems twĩkĩre matangi tondũ kũrĩa gwitũ photography nĩ njega mũno kũrĩ irĩma tuige matangi maĩ maikũke na graphite na mũndũ o wothe one maĩ marĩa mangĩkorwo mamũiganĩte either nĩ magwĩka irrigation either nĩ makũhe ng'ombe kana nĩ mahũthĩro ma mũciĩ gũtirĩ mũndũ angĩona maĩ enough tondũ mara source nĩ permanent tondũ mwako naguo nĩ ũrĩ mawatho marĩa mabataire kũrũmĩrĩrwo nĩgetha ũtuĩke nĩ waka nyũmba ta ĩyo ũhoro wa mbere nĩ wenji excavation gwenja nyũmba foundation tondũ wa mess na foundation nĩyo hatirĩ nyũmba na kĩo nginya Jesũ aheanaga ũhoro wa akia nyũmba aki erĩ akiwa mwakire ihiga-inĩ ũrĩa ũngĩ akĩaka mũthanga-inĩ rĩu ona akĩcioka ĩrĩa yarĩ mũthanga-inĩ gũthiĩ yathire ĩrĩa yarĩ ihiga-inĩ ĩyo nĩ yekire atĩ ũhoro wa waki wa nyũmba gũkũ Nairobi kana bũrũri ũyũ wa Kenya harĩa wothe warũma waki wa nyũmba mũndũ agĩaka nyũmba nĩ ambe a make sure atĩ foundation yake mũthingi wake nĩ wakinya nginya harĩa ihiga rĩrĩa rĩomũ rĩakinya tondũ tarũ icio ciratuĩka atĩ nĩ iragũire rĩ nĩ kũhoroka harĩ ngero andũ maronire mĩtambo-inĩ gũkũ ya TikTok na kĩ makiuga atĩ na haki ya mũmbi kũrĩ na nyũmba ĩramomoka na andũ mathama mũno atĩ nĩ ĩrathi na thĩ tondũ rĩu rĩ thĩ nĩ ĩtuĩkire njigũ na nyũmba ĩno ikarĩire matoro-inĩ na matoro nĩ mahũtha rĩu no nginya nyũmba ĩke atĩa ikũrũke no andũ arĩa marũmagĩrĩra waki wa nyũmba andũ a National Construction Authority NCA mabataire gũthiĩ kũu na kanjũ kuo na nĩ nyonaga na gũkũ magĩteng'eria andũ na gũkũ mĩako-inĩ ya Nairobi na warora kĩrĩa matũma nginya ngari ĩyo ĩthiĩ ĩkĩrogotaga andũ arĩa makaga rĩ maendo mbeca tondũ nginya ona ndarora nĩkĩ weka akora andũ site-inĩ andũ a kanjũ na gakari kau tũnengere mbeca 20 tũkũhe rũtha ũthiĩ na mbere na gwaka nginya ndanacũthĩria foundation yenjetwo nginya kũ approvals iria ciheanagwo gũkũ approval wona wathiĩ wenda ku approve nyũmba yaku wone approval nĩgetha ũkĩmĩake nginya ũcio ũrakũ approve aenda kuona drawing one structural engineering plan ũrĩa hana wĩna mbeca igĩra mbeca ici map nĩ njega no ndanarora harĩa ndanabuatĩrĩra arore atĩrĩrĩ wenjire kĩwango kĩigana niĩ no njũrie a Kenya watua gwaka nyũmba enja nyũmba tondũ investment iria ĩingĩraga thĩinĩ wa waki wa nyũmba nĩ millions of shillings na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gwaka nyũmba yake ahũthĩre mirioni 30 40 50 ũcoke gũtuĩke atĩ ihinda rĩigana na nyũmba ĩyo nĩ gũkathi koguo ũtanambĩrĩria bundi ũrĩa ũrathiĩ we kũhe wĩra make sure na tũhũthĩra mathaa maku gũthiĩ hau mwako-inĩ waku make sure atĩ nyũmba ĩyo nĩ yenjwo yakinyĩra ihiga na nĩ yo cuma ũrĩa kwagĩrĩire nyũmba ĩyo ĩgũkorwo ĩrũgamĩte handũ hega na ona kwaura mbura hana atĩ kana ruo rũke atĩa nyũmba ĩyo ĩgakorwo ĩrũgamĩte